Nuweto ukurona kira ushini romodhi na arakiro gamata mbuge kori ya Starehe Constituency. Kanago kutuli dhino wa mwishi wa Nairobi, Starehe Constituency. Na akiro gamete na tigiti wa kia makia maedeleo chap chap kana MCC. Tunamudu ito Justice Gare Kalemi, oyo Timoteti naone akiro raga maudu makiegi yoteti kumakori ya mwena wa Kirinyaga Central. Na natuli na mudu ito Chelif Waitha kama sharia kuma mwena wa mokoro ine ona keti moteti na wago kuro kuro wa kimulika maudumegi oteti. Lushini romo dhetu utiridi maudumatiga nete mle maragi kuliru makihani kathi ino hawi kedi oteti kuriora kuliru wagithinabere atogoli makigera kodu utiga nete anasa odumu na atogoli ya jubili ni mamu mama udumali ya togo kuro tukimulika tuena atogoli ya alia tuena oro ushini romo dhe. Na nonyedele ge tuabirilie na rege mokoro mkigeithania na tuabirilie mwenoli ya tozi yeti ugunio ndo hapro toko toke abirilie na mudogo ito Sherif Waitha kama sharia karibu sana asante sana kwa nake mudogo ole ngiri umushokeria ngatho ni ukoro uhete kanya haka ukaha tuabirilie maudu mafuru liwe uitu tuedete tuabirilie na lugeno ito yake kwe wedete tugishurania maundu fururini uyu mara uri amarathi na mbere nyambe ngiirie andu akuria mwena wa mukuruini andu ari anyendete muno twaruti ya gicagi kiria kia goru tuikurukirire uguo nginya hari ya mwena kiendaisha mara tuikurukite uguo na mundu oro othe urathikiriria stationini no hari ari ari fururini uyu na ari jawa fururi ndimwire arumirire ndereti ino yagukorwo akimenya maundu maingi ni ngatho nyingi muno hindi ingi ndamwitite na mundu ugwitwo Zack Kinuthia akuma kuria mwana wa Kigumo kaunti ya Murang'a no umuthi ni akinjirire ndagukorwo agiuka ari maundu arateng'erania namo megie thirikari no tukiri na muthuri ungi ugwitwo Justice Gare Kalemi na karibu sana rita ria mbere gukorwo ri thiini wa Njata TV hindi andu ni ngatho Thank you, Nikanya Gaka. Amaritwa, ugogo ni Justice Gare. Kuma Kavumo Kirinyaga Central. Na kejuge ni genete ni ukoro ina kanya. Ni ukoro kwa mwadiriria wa Wanjiku. Andu hothe ari. Ni toru ni juwe utongoli wa turapatara. Utongoli wa manyoba kana wake. Ni utongoli wa kuguna Wanjiku. Ni gela Wanjiku wa teithike. Kwa hivyo ni ukoro kwa na ikudikita kwa The Voice of Mwananchi. Na wera witu ni kuwadiriria aikaria fururi uyu nigetha mathuri atongoriega atongoria mangihota kumateithia koguo nituburikaga maundu ma uteti tugateithania na andu alois thengi muno na ngageithia athikiriria othe mera tunyitanire haha nigetha tuhote kwetha kionia kia maundu marĩa matwĩgie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ thengi muno mũndũ witũ Justice Gare Kalemi nĩ thengi muno nĩgũka twĩna mũtongoria ũmwe warĩa rĩngĩ tũgũkorwo kĩenderithia ũhoro wake kuma gũkũ mwena wa Starehe mũndũ witũ Mwaniki Kwenya na wĩta gĩkundi kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra Wanjiku nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra kana nĩagĩrĩire kũrũgamĩrĩra Wanjiku karibu sana mũndũ witũ Mwaniki Kwenya thengi mũno ngwĩciria fiti yakwa moko-inĩ ma Wanjiku mwenyewe tondũ nĩ manjũĩ nyambe ndĩmageithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩmere mwathani agoco mũgĩe na wiki njega ĩna kĩrathimo na mũkorwo tũ hamwe na inyuĩ tũthikĩrĩrie maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria thengio nĩ kũnjĩta kwa Njata TV o rĩngĩ nĩguo tũkorwo tũkĩenlighten kana tũkĩhingũra meciria na mawoni ma Wakenya tũmahe maitho mangĩ merũ makora atongoria tondũ ire nĩ ikinyu andũ magerie kũhingũrwo maitho mone kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wa ũtongoria koguo karibuni sana na tũkorwo twĩ hamwe hato kwehia to kwaria oru mutorekere hato kwaria wega muoyo thank you mono ni gatho nyingi mono inyo the ndu wa guka na mwirori liwito no kro kiali hamo na ithwi kuri na ba sms ya rethe ino tv ya kwenda kro kiulia kiulia ona kana woni no kro gitumira na ba gukro ukiaraniria hamo na ithwi muthi ari monday tariki 19 tukiambiriria direct ya rucini ro muthi tukuhutiriria maundu maingi mari mahanikite thini wa bururi no tukuhutia maundu megie Starehe na ndirona mundu witu Mwaniki Kwenya thiko ici ni arekira papo nyingi hari mwikirire wake papo ni raingiha gukira marangi maya mangi ni kwenda rangi wakwa tondu rangi ni rangi wa thayu na wonanagia ũhoreru na thayu
kogo niragimwe ona githi makanitha maigi makomekete gokona na kara yapa tinyigyo githi wage papo to niragimwe ga na niguo ndirathi ngihujagia tondu kiama giakwa ni kiama gia thayo na kiama kia kingoine yandu kogo ni jitago mwaniki konya ndirago mamubuge uko starehe na ndira fight ni undu andu astarehe mathina mema kutoma kigerera na ndira maira this time ni maendeleo na to maendeleo peke yake ni maendeleo chap chap ni gatho nyigi mono to ko deli horo igi starehe ni joi athuria ya ni makoreto magi kama undu megi te tin mago twira starehe uria marona maundu maikeire no tutana thi hau gukire maundu maingi mono magwikireiro ritwa ngatheti ni si toro si ni romothi na mono makiria maundu makigi uteti na wabere ni atongoria Jubilee marauga mutongoria gwitura iro diga akorwa gikio ngono ukerikana ni akorirwo gito huko miario igirehe bara kuria mwena kana county ya Narok na no nyendere ingi kuigwa woni wanyu tukiambiririe twambiririe na sheriff mwena uyu Raila Odinga ni agirire kunyito kana no anyito tukiambiririe hau ka no no kwaria ati timarari ni mwishiriria wakwa ni muhuthu muno mwaka wa 2010 ni twahetukirie gatiba aka kero na gatiba aka kero akiuga the sovereignty of this country belongs to the people kana bururi uyu ri ni wa andu oene na gutire mundu na waririkana muthuri ugwitwo Saitoti athelet aro huruka kidea korea kwega na augire kaundu kamwe ati gutire mundu munene gukira bururi uyu na owa tho inyo ni ugaga atiriri mundu wothe akoragwa ri revu emwe watho ine na ngikorwo watho niguo ugite durafatara ucocera ngwiri niki kigituma we ndukanyitwo angikorwo ni wacocera ngwi unongikorwo uri u bururini uyu undu wa keri ni ngwariria mu Kenya ndimurie kiuria kimwe atiriri todo muthuri uyu no gucocera aracocera ngwiri na munene wa bururi ni mundu urafatara kunyitithania bururi uyu ri tutirage fatara gukiyuria atiriri mundu uyu ri ni utongoria renda wa gututeithithwe turi ta Kenya kana arenda guka gutugayania turi Kenya tugithie njira iria kiragwa ya Yugoslavia iria yakigayanirie bururi mugima gugituika ati amwe maikaria aria angi makiikaragia okorwo arenda andu amwe meikaragia ri ni agwete guo tondu riri ni turabatara kumenyaga niki mundu wendaga na bururi uyu witu na maundu macio arauga haha ri ni kurabatara kugia na investigations gutiga atuike ta mundu uyu ni ari iguru wa watho ukira ari angi ndu ni njiguaga andu makiuga ati Raila is an institution ati Raila gutire mundu ungihota kumuoha ona ndathoma ngathiti-ini ira Orengo araugire mwanyita Raila ni na ithuĩ nituguthie tumurumirire kuria gwa borithi nitukurigwo muno andu aya niki marenda na bururi uyu witu ati mundu ahitia ni waririkana Moses Kuria na baba yao riria maritie maundu matari mega na makioywo na video ni mararire thiinie riu mundu uyu ri na maundu maria araririe ri mundu muge athikiriria ri ni akuigwa maundu macio ti maundu mega ri eugage migunda kuria ati andu amwe meherio kuo ri ni mundu ndarage batara gukorwo ari thiini ni ma ma mundu uyu twongari ndiũĩ kana ni ũrona na ithaka angĩnyitwo kana ni agĩrĩte kweri tondu ni mũtongoria kũringana na Orengo akĩaria thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard nĩ akugĩte Raila Odinga ndangĩkorwo akĩnyitwo kuona nĩ mũtongoria wa gĩbũrũri tondũ ũmwe mũndũ ũgwĩtwo Zani Agnes Zani nĩ akugĩte Raila Odinga nĩ mũtongoria wa bũrũri wĩ wothe na ndangĩkorwo akĩinsite Kenyans na ndiũĩ kana hihi nĩ ũragĩkorirwo ũkĩigua mĩario yake na kana nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩerwo makinya ma kĩwatho akĩnjuga Raila Odinga thĩinĩ wa Kenya nĩ atuĩkĩte ta a force na akoretwo agĩhũthĩra njĩra ciake we mwene gũkorwo nĩ aragitimaitie nginya bũrũri nĩ tondũ mũtongoria ũyũ wa ũregani rĩmwe nĩ akoragwo ahana ta mũndũ atena agenda ya bũrũri kwoguo maũndũ marĩa akoragwo agĩtinanĩrĩra namo nĩ maũndũ pete maũndũ manini manini mataĩteithia andũ ta rĩu nĩ erĩgĩte kuga atĩ aigĩra president nĩ akanyihia kodi cia nyũmba rent no rĩu wakoraga
Raila Odinga nitagwa deharirie uhoro wa githurano gwiciria ni onete akona Jubilee force ile menayo ni nene muno ni toro ngirora thini wa kafukia Jubilee no gikiongagirika bali ta mwana anaro kugakora ginyango na gavana ko wothe ni mokire Jubilee wathi kuna kuna ko Jubilee no gwirogerera andu no mwana ore kani naguo no gumara marauma kogu ni monete ati gutire no ndu ngiuka batuike agucinda gitigiki riure mareka ni atiriri marahuthira njira cia kumakia andu nigetha mwigwe twigwe tuhinyiririkite na riu uhoro uyu ararie kuria uhoro wa migunda ngejuge he muthigari umwe agendie muno ha moi avenue muthenya umwe akira mundu ndukaigirire hau agicoka akimwira sheria ni ku gucinda mwenye anaisema watho ukoragwo munene gukira nginya mundu binafsi uria na watho koguo uyu korwo Raila Odinga ni ekwaria miario ta iyo araria onake Kenya ni kwagirirwo gukorwo na system strong na hana twiraga nginya CJ kana Chief Justice yagirirwo gukorwo akiigirira nigetha mundu wothe eiguage erungu rwa watho mundu athiĩ atuhuka mĩario ya mungu na rũmena reke mundu ta ũcio akawegerwo watho immediately gũtiramakaria kana nĩ wa Jubilee kana nĩ wa Kodi kana nĩ wa NASA nigetha at least gũkorwo kwĩna bũrũri ni ũragavana nĩ watho bũrũri ũyũ ũngĩaga watho mũthenya ũmwe ũguo ego tuge gute watho maũndũ marĩa ũngĩona bũrũri ũyũ mangĩkũmakia ona agĩikare o makĩte koguo mũtongoria wa NASA rĩ nĩ erwo kana ta rĩu ũmũthĩ nĩ ngenire mũno tondũ nĩ arambia kũgarũra mĩario ũguo tiguo ndĩraugaga na ndĩraugaga atĩ angathĩrwo acio nĩ ũndũ makoretwo mekua koguo onake nĩ aroni nĩ arahĩtirie koguo korwo nĩ mwĩtĩkĩru nĩ mwĩtio rĩ reke watho woyo ni Kaiseri nĩ ararire prosecutor aike atĩ athingate eke investigations nigetha mundu uyo korwo ni muhitiu ri ni oho no agikio thiini ndukona ta gukurehe thina niguguikarika muno makiria Nairobi nigukurehe thina no riu ri tugwika ate andu no nginya mathome na riao o korwo ndu thondi thome na riakwa i ngagithomaga na riene ta riu uguo wa ithaka rau haha a baba yao ni marari thiini ona atongoria acio a NASA magithoma na riao ta riu ũkũigua ona matiaragia ũru thikũ ici makoragwo andũ a thayũ koguo ĩ nĩ njũĩ okay we agĩrĩirwo gũkĩnyitwo no nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ rĩrĩ ĩ rungu rwa watho o ta ũrĩa mũtongoria witũ Uhuru wa Kenyatta kũndũ guothe athiaga nĩ arera andũ ũhoro wa thayũ na nĩ arera andũ mathiĩ gũcogera ngũĩ reke tũcindane na cera tũtiĩ gũcindana na irumi tũtiĩ gũcindana na thirikari ĩtekĩte tũtiĩ gũtĩkĩra advantage okorwo nĩ maũndũ ma mũtu gũtĩkĩra advantage twendie cera citũ twĩre ũrĩa ũgũtwĩkĩra ta bũrũri ithuĩ tũtiendaga maũndũ maingĩ twĩ manifesto yaku twĩre ũrĩa ũgũtwĩkĩra 1 2 3 nĩguo tuonekaga maũndũ wa nĩvayabu tondũ no nginya twĩke no twĩre maũndũ matagakinyanĩra koguo niĩ nguga atĩrĩrĩ onake nĩ amenya atĩrĩrĩ nĩ mũkenya ũtana koguo niĩ korwo ta rĩu niĩ ndĩgĩthiĩ harĩa njanji kwaria maũndũ ma ngũĩ ndĩngĩhurũkithie ndĩngĩnyitwo rĩmwe koguo onake nĩ amenya atĩrĩrĩ onake nĩ mũkenya ũtani no thĩna wake okay we ena influence tondũ nake nĩ ta king koguo nĩ arahotire kũinfluence nginya Kalonzo atiganĩrie maũndũ make mothe amũrũmĩrĩre he is a king koguo tondũ e king ũguo rĩ ena following nene mũno no rĩu nĩ amenya atĩrĩrĩ ithuĩ tũrenda thayũ ta bũrũri nĩ ngatho nyingĩ mũno mũndũ wĩtwo Justus Ngarĩ Karĩmi na tũkwamba ikĩrio hanini tũgĩcoka mũndũ wĩtwo Mwaniki Kwenya mũhecimu wa mũtaraji wa kũrĩa thĩinĩ wa Starehe nĩ egũkorwo agĩtũhe woni wake ũndũ ũmwe tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ mangĩ maingĩ kwa ihinda rĩrĩ tũikĩrio ndagĩka ĩmwe twamũkĩre ndũmĩrĩri ya wonjoria tũgĩcoka tũgũkorwo na maũndũ mangĩ maingĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka